Nĩ ngari cia mwaki iria ciumanĩte thutha taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kũrĩa ihũrĩte ing'ora na rita rĩrĩ itirĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhoria mwaki ĩndĩ irĩ thabarĩ-inĩ ya kumagaria ũmwe wao. Thima mwaki nĩo mahumbĩte igongona rĩrĩ riri mathiko-inĩ ma kũhurũkia John Kĩama na ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa mwaki kaũntĩ-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, ona thengia wa igongona rĩrĩ gũkorwo rĩihũrĩtwo nĩ kĩeha. Maabitha ya kũhũrana na mwaki makiuga atĩ nĩ matũnganaga na mĩhĩnga mĩingĩ rĩrĩa marahũrana na mogwati, na nĩ morĩtie thirikari cia kaũntĩ ciothe gũkoragwo na mĩtaratara ya kũhĩtana na mogwati maya. Lakini saa zingine tunakutana na changamoto mingi sana kama wazima moto wa Kenya. Siongei juu ya Kirinyaga. Magari imeharibika, haitengenezwi. Hakuna wazima moto. Unakuta kaunti mzima iko na gari moja. Gari ikiharibika inakaa kwa miezi 5. Sasa wazima moto watafanya nini? Si Kema lazima ataitwa. Kama labda hana gari, hana wazima moto, gari imeharibika, what happens? MCA wa Kĩrũgũya Eric Mũchina akiuga atĩ he bata thirikari ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga kũgũra ngari cia kũigana cia kũhũrana na mathĩna ma mwaki kaũntĩ-inĩ ĩno. Nĩtũrekĩrire mbeca mbanjeti-inĩ ya kũgũra fire engine njerũ after ndanegena mũno. Kindly nĩ kũgũra ngari njerũ, na ngari ĩyo njerũ yagũrwo barĩ igũrũ ona kaba yandĩkwo cunja ya Kĩama. Fire engine ya gũkũ na ikorwo gũkũ Kĩrũgũya, kindly mũtwarĩre ona ingĩboteka o sub county moya gũkorwo nayo, ndia gũkorwo nayo, Gĩcũgũ gũkorwo nayo, na gũkũ Kĩrũgũya kwaboteka gũkorwo nĩ 3. Ĩndĩ mũnini wa gavana wa Kĩrĩnyaga Wachira wa Gĩthanda augĩte atĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩhotorete harĩ kũgacĩrithia wĩra wa maabitha aya. Koguo maũndũ macio ma kũhoria mwaki nĩ maũndũ gavana erekĩrĩra mũkazo mũno, atigire department iyo niyo kwĩragĩrĩire. Ona mũngĩtuka hau nĩ mũkuona tuna new department thondeke wega mũno, rĩu nĩ hingo tũreiriga. Nĩ muonete ũguo? Nĩ mũkuona department thondeke wega mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbingo kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.